nĩ barabara-inĩ itũũra-inĩ rĩa Gakaratĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Gũkũ kĩrĩa tũracemania nakĩo nĩ endia a itunda igeni kũrĩ namba nene ya andũ, itunda rĩa mũfenesi kana rĩte jackfruit. Johnston Njogu nĩ ũmwe wa arĩa marikĩtie kĩo kĩao ũrĩmi-inĩ ũyũ, agĩtarĩria mĩhandĩre ya itunda rĩrĩ. Tarĩu nĩ njuge ũkĩhanda wĩ mũnini rĩ nĩguo kũgia gakene ge kũneneha. No warĩkia kũhana ũũ rĩ ndũkũgiaga rĩngĩ. Reke njuge ũhoro wa mĩrimũ rĩ, mũtĩ ũyũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ndiendona. Yora mũndũ akiuga atĩ nĩ ũkũhũra ndawa ndiendona. Waya kwĩyũria kũrĩa Njogu acokaga kũhira matunda maya, ĩndĩ we aratarĩria ona ndahotete gũithĩrania thoko ya matunda maya, agũri makĩmũkora o gwake mũciĩ. Mũtĩ ũyũ nĩ njuge wĩna umithio almost tondũ niĩ ngĩambia kuona yani nĩ njuge kũrĩa marĩagĩrwo ndĩ Nairobi rĩ ndonaga makĩgũrwo nĩ mũhĩndĩ. Tiga nĩ ta gũkũ rĩu tũkiuga tũgũragĩrwo nĩ andũ aya gũtwara nakuo. Mũhĩndĩ ndonaga akĩgũra na per kilo 120. Koguo nĩ mũtĩ wĩ mbia. Ti atĩ nĩ mũtĩ mũndũ ũciaraga mũno ĩ na no ũciare, no itunda rĩmwe rĩaguo nĩ ũkuona akorwo nĩ ta matunda 10 no maragũcokeria nĩ mũnyamũ ũragĩtira ũkĩhe maĩ. Umithio wamo ũrĩ gũteithĩrĩria harĩ ũthĩi wa irio mwĩrĩ-inĩ, kũgitĩra kumana na mĩrimũ o hamwe na gũthondeka mahĩndĩ. Rĩrĩ nĩ ndĩrona rĩu rĩna ndimandi tondũ andũ nĩ maroka magakua ona twĩ tũnini gwatuĩka he kĩndũ tũrathĩo kĩndũ ta juice ũguo ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ta ĩyo. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Mwarari.